Daktari leo ni akinyete ithaini riri leo tukuingira imwe kwa imwe nginya mwena-ini wa rigitari na nitugukorwo twi live on Facebook na muthenya wa umuthi tugatika ni tondu twina ndagitari ukoretwo agiuka na agatwira maundu mega twenda kurehera maundu maria mega tondu maria maritu ni moratungana namo naku ithuĩ na ithuĩ tuke tugukubĩrĩrie ningi maundu maria mangi maritu apana koguo muthi tugakuhuthiria maundu ugukorwo ukiingira nani uigue ta wi therapy-ini koguo nigukorwo ngigubanga na rigitari anytime niwe wi guku muthenya wa umuthi na ndina Dr. Kamotho ningwirire muthenya wa umuthi ndagitari re wi guku tumwitaga counseling psychologist na ni wikaga wega na ni ngatho muno na nikio ndi haha nigetha ngatigirira ati maundu maria mothe mega nimo ndagweta tonda gukorwo tugikurehera we muthikiriria koguo muthenya wa umuthi twina ndagitari witagwo Dr. Kamotho counseling psychologist kuma kore St. Bridget Hospital Kiambu ni akoretwo eguku na muthenya wa umuthi ndereti iria haririirio umuthenya wa umuthi processing loss and grief processing loss and grief koguo ni agututariria kuu ni kuga atia anjite na gutugeithia. Good morning daktari. Good morning wa Kiruba. Yes. General Gakugi. Yes. Na muso wa digital niguo ina gikeno ni tondu wa gukinjita kirima-ini. Yes. Niguo tukihuhe coro wa kwira andu magerie kuhorera meciria. Yes. Tondu maundu maria maratuma andu mahinyiririke meciria marathio makiongererekaga. Riu ni wega andu memenyerere. Yes. Yes. Processing loss and grief tutaurira na ndagika cigana ona nigetha riu tuthie hari ha what is loss and grief kuu ni kuga atia Go process loss and grief ni riri ni ati loss wa mbere ri ni kwehererwo ni kindu kiria gia bata. Yes. Kana mundu wa bata. Koguo mundu no agie no horo cio wa kuigua ni ehererwo either ni mundu wendete kana kindu wendete. Ewe ngi ya go process ni riri ungiehererwo ni kindu kana mundu wendete ri yes. ni wagirirwo kuigua ruo niguo uhone. Koguo ungi pretend hatiri undu wathie na mbere nduna process na waga go process ri ungikorwo hena maundu marathi magikweheragira na nduraigua ruo ruu ri yes. Maundu macio ru macokaga magakuhinyiriria kimeciria. Yes. Riu that is why turaria uhoro wake yes. wa go process tondu the only way yes. of dealing with grief is grieving. The only way ya kudeal na ruo ruru ni kuruigua. Wa ruigua niguo wikaga atia uhonaga. Yes. Iyo riu no tureta processing. Yes. Loss and grief koguo hau ni twanyita mithemba ya grief. Ndikwenda tutengere mithemba-ini tondu ngwendaga tuthie kahora. Yes. Twanjiririe na riri ndariririo horo wa go process. Yes. Twanjiririe na kuga atiriri twanjiririe na kuga atiriri kiria kiratuma cinyitithanio ri yes. loss and grief ri niki ni riri wona wa wehererwo ni kindu kana mundu urendete ri niguo wiguaga ruo niki iranyitana niki uretwo loss. So you have to experience loss so that you grieve. Nita chanda na pete. Exactly. Koguo no nginya wambe wehererwo nigetha wigue ruo ruu. Yes. Nigetha ucakae. Exactly. Yes. Undu ungienda kuga ri andu maroraga muno grief kana ruo ruu in terms ya kwehererwo ni mundu. No ni ndirenda tumenye mundu a griefaga ni tondu wa maundu mangi besides kwehererwo ni mundu. Yes. Na tundu tumwe ngiuga ri o tunini ri taru no ukorwo ni wendete shati fulani. Yes. We muthuri mutumia acoke amicine na bathi no kugia na grief no kugia na grief andu makuona tari ya wana. Yes. But the issue is you have lost and two you had an attachment na ke yes. na shati iyo. Yes. Haya kaundu kage ngiuga tari yuthire yes. no first love ya mundu mwanake uria wakwendire wa mbere yes. kana kairitu karia mundu endaga ka mbere maita maingi ni kagati ni rehaga issue ya riri yes. ya uhoro cio wa ku grief. Yes. Loss and grief ukona ka relationship kau we ni geka ati yes. Ni gakuringa yes. Ni turakunyita ndagitari ni gakuringa undu ungiri yes. Ona mundu ni athiaga ngari yake ikagwa na ni uramiendete
ukagĩa na accident nona kaundu kau nĩ gatumaga ũgĩe na kĩ wanjie ku grief haya thaa ici rĩ ithu tutiraria ũhoro wa andũ ũguo marathi magĩtinagio mĩcara mũcara waku kũringana na ũrĩa ũrokaga ũngĩanjia gũbamio ũgathiĩ ũkĩrutagwo ũguo rĩu ũrarutwo maũndũ rĩu Kenyans aingĩ nĩ mara grief nĩ tondũ maratinio kĩndũ mendete na nĩ kĩndũ kĩu gĩgũtigaga ũtekwenda nĩkĩo ngwĩra mũgaka arenda tũgĩe na holiday nyingĩ no tũkĩenda kwaga gũcienda nĩ tondũ maica nĩ makwambatĩra na mũcara ndũrambatĩra nĩguo gũtirĩ mũndũ ũrongererwo mũcara ta Kameme for example niĩ ndĩraigua HR agĩtwĩra nĩ aratuongerera mũcara no nĩ tũgũcerehũrwo koguo rĩu nĩ nginya nĩ gũcakaya tũracakaya nĩ gũcakaya in fact nuona no ngĩkorwo na mũthuri tondũ kũrĩa ngĩthikĩrĩria andũ arĩa makoretwo na issues rĩ ũgakora nginya wahikirio nĩ mwanake we wamwendete rĩngĩ tondũ arĩ mwanake ũronekana ena kĩo na ndanyuaga njohi agacoka in the process nĩ tondũ wa mathĩna maya mokĩte rĩ rĩngĩ biacara yake nĩ tondũ wa maũndũ ta macio ma covid ĩkĩgwa akĩremwo nĩ kũndiri na issue ĩyo rĩu rĩ agĩtuĩka mũrebi rĩu ũrakora mũtumia nĩ acakayaga tondũ nĩoĩ mũthuri wake rĩrĩa arĩ mwega thaa ici rĩ nyũmba-inĩ rĩ nĩ tarĩ na mũndũ nĩ ta example of a man nona rĩu mũtumia ũcio nĩ aracakaya na ratũma mũthuri ũcio condition arĩ iratũma nginya mũtumia ũcio acakaye nginya ciana ciake rĩ cigaikara atĩa rĩu nona ũhoro ũcio ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ rĩrĩ the shortest verse in the Bible yugaga atĩa Jesus wept na ĩkoragwo arĩ John 11 verse 35 Jesus wept Jesu rĩ nĩ acakaire nĩwe acakaire nĩkĩ acakaire nĩ tondũ wa rĩrĩ mũrata wake wetagwo Lazaro nĩ akuĩte rĩu angĩkorwo mwana wa Ngai nĩ acakaire rĩ ithuĩ tũrĩa ona kũruzi mũrata nĩ kĩndũ gĩtũmaga twĩke atĩa Jesus wept haya ũndũ ũcio ũngĩ rĩ tondũ ũhoro wa gũcakaya nĩ twagĩrĩirwo kũrora wega rĩ nona nginya andũ arĩa mararũgamĩte politically either MCAs kana MPs ona presidential candidate kũgwa macakaya ona rĩu Azimio makoragwo macakaya-inĩ tondũ nĩ monete biũ kĩnyamũ nĩ gĩũkire na Gĩkũyũ nĩ kĩaugaga nĩ ũmbũkaga ĩkĩte atĩa ĩmbute rĩu ũhoro ũcio wa kũmbũka ĩmbute rĩ ũrehaga macakaya ona andũ amwe nĩ maremagwo nĩ gũkũpu na igwa rĩu ũndũ ũngĩ andũ ningĩ magĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩ nginya arutwo magĩka kĩgeranio mũrutwo angĩkorwo hena ngirĩndi arendaga kũgĩa agwe marakĩũraga macio nĩ macakaya nwanyita rĩu koguo na mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũroraga mũno ũrĩa ũkũhandũ mũndũ ũraigua mũndũ ũcio nĩ agĩa na loss fulani tondũ no ĩrehe thĩna ta rĩu ona ũhoro wa marriage kũ break ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa relationship na nĩguo nyonete rĩ relationship nĩ nini cikoragwo 50-50 relationship nyingĩ wahota gũkora nĩ 90-10 wahota gũkora wendete mũndũ kana mũthuri nĩ ũrenda mũciĩ mũno no mũthuri ũcio we ũrenda mũciĩ 90% we arawenda 10% rĩu mũndũ ũcio angĩkweherera kwĩ hĩndĩ he mũtumia ũngĩ wanjĩraga atĩ matigana na mũthuri wake rĩ onaga aikaraga akĩonaga mũthuri tegwĩtũma tegũka agatinda amwetereire na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ matindĩkanire nginya makinyania mũico no tondũ nĩ amwendete ũkaigua ndarenda kũ accept ũhoro ũcio atĩ mũthuri nĩ ekire atĩa nona mũndũ ũcio relationships arĩ macakaya-inĩ nona ũndũ ũngĩ ta nĩ ũgathiĩ ũkonwo ũgũgĩcakaya hakuhĩ mwaka mũgima nĩ kũgũthwo ũgandia ũguo mũndũ akũgandie mirioni yaku ng'ima na nĩ karũni woete ũkĩmũraga ũkĩagaga nginya toro andũ magĩtũrĩte macakaya-inĩ nĩ kũgwandio akĩrĩ guo ona rĩu wĩ mũthuri rĩ nona na maũndũ macio ma mũndũrũme kũremwo nĩ kũruta assignment icio tuko agĩthiaga macakaya-inĩ ũcio akĩrĩ ũndũ ũngĩtũma mũndũrũme atũre acakaĩte nĩ ũndũ nĩ ego na agĩe na mathĩna na agĩe na mathĩna andũ matara understand rĩu areas cia gũcakaya nĩ nyingĩ ũndũ ũngĩ ũngĩrora nginya Gĩkũyũ traditionally mũndũ angĩatuĩkire nĩ arwara piũ tene
ekagĩrĩrwo tũirio na agatwarwo mũtitũ-inĩ tondu andu ni metigirite gikuo muno. In fact thaa ici niguo andu marathi macenjetie. Tene kwanja mundu akua andu mangiathire maombolezi ri ona nyama matangiakiriire. Riu akiriguo tuthiete tucenjetie. Yes, ati ni kurathinjwo macakaya. Ni kurathinjwo macakaya. Na ngwiciria ni uria twathire riki tugathi na ku Western tukona o mariaga makiinaga. Wanyita nginya uhoro ucio gathi ugikaga atia. Otherwise uhoro ucio wa gucakaya ri ti undu ati muhuthu. Riu ngwiciria njugite oguo to ni twarora areas iria ni twanyita uhoro wa loss and grief. Na areas iria cingituma mundu acakaye ri ona no njuge no retirement. Ungikorwo ni umenyerete kuruta gukorwo wi active wira-ini ucoke uturaga na andu acio na ni mumenyeranite nao ucoke ume ni ugucakaya. Taru ungiikara ta guku Kameme ati uge uikarite Kameme miaka 5 he uria he na kawomthi kau uiguaga korugari kau gakoragwo ho ungikora nduri kuo ni ugucakaya na andu angi ona megukwira atiriri utiga wana na makwira atiriri kuu ti kwanyu ona urakiandikirwo kundu kungi kumbe ni uraririkana kuria tondu gutire kundu kuhuana no na tha icio ya miscarriage no kindu gitumaga mutumia acakae na andu angi mokaga makauga atiriri akiri okugia kana kangi kana kangi na we ni wiyuragio na gaka ona korwo gatirafomekete ri ukeyuria kangi gatuika ki na karahana gatia koguo mutumia ucio ni ageragira ki macakaya. Riu ngwiciria no tuingire thiini wa mithemba ya macakaya ya grief ya gucakaya. Muthemba wa mbere tukwanjiriria no uyu wa kawaida iria twitaga normal grief. Normal grief ni yo ya riri mundu eheragirwo ni mundu endete kana kindu wendete na gikehera ona njira ya kawaida itondu kwi hindi mundu akuaga na njira ya kawaida akarwara riu agacoka agathioro uguo hinyiririkite finally ageka atia nginya mukagwa riu ni twamuhora. Riu iyo ya kawaida ya kuigua ruo ruu ati tondu ni uraruzire murata waku ri kana mwana waku kana muthuri kana mutumia ri thutha wa ndwari ndaihu. Ndirenda kuga muno tondu iranyitana na eno engi ira twitaga anticipatory iyo ni iria wonaga gikuo gigiuka. Ino ndirauga no uria uiguaga mundu ni arakuire no anyita na ugacakaya o kawaida na ndukugia na ine complication maombolezi ni mekugia na andu moke mathiko no thie wikie tiri ugie na closure ukugerera process yo uria yagirirwo yothe wone mundu ucio ni athie na witikire ni athie iyo niyo ndireta normal grief. Ino egi next ri to ndakorwo ndamihutia ri anticipatory grief ri ni gucakaya kuria gukaga no ni tari ukoragwo wi prepared tondu ni togu ri ukugaga mundu akarwara ukona arathio agithiaga na ni arwaraga kahinda we nginya na andu makanjia kuona nake ni atecekire ni araria thina ukona atiriro nikio iguaga andu amwe makiuga ni arahurukirio maugaga ni arahurukirio tondu wa riri ni maronaga ena pain iyo riu iyo niyo twitaga anticipatory grief. Haya henegi etagwo delayed grief ni riri kwi andu maruzaga mundu kana ona kindu makarega ku grief that time tondu ringi mena undu ungi uramakipu ki busy taru no uruzi baba wanyu wina kana kanini ni ndi urahairwo kana ukurora kana ugucakaya ukura atiriri kwamba kuongithia kenya benyongithia gaka geho gaka keho nigukacha ona ringi gatuitwo baba wanyu ukona atiriri ona ndanathia nikiri nake haha riu no ukajia gwika atia riu he hindi ria riu grief yo gakugutha riu iyo niyo tureta delayed grief riu kwi hindi gwikikaga kiundu no ugakorwo wi busy no ngi ukahuana tari weka atia warugamia uhoro ucio wonaga ringi 2 years down the line kiundu kiu gia kugutha andu makarigwo niki kiuru na mundu uyu kumbe ara suffer from the grief delayed grief tondu riria agirirwo kugirief ndacakaire ona kwi ciana cigwaga kigeranio ukona citiramaka nona no after some time ri wa imagine wanyita ndire ucoke urikuo ni ugucokera ugacoka ugaikara gukunja ukarigwo wageria ku apply anywhere ri ukona gutiri kundu kuretwo ki ukaririkana ni ndindari nayo riu ukaigira into grief tondu no realize kiundu giki riu ni hindi kirakugutha delayed grief
ege ewe generere the cumulative grief cumulative grief ni rere no uruzi ado kana maundu hamwe uruzi mwana coke ngari iyo ni kwende wa ingone kana gata tegukite gwaku huana auctioneer herugano guthomaga rwa mutumia ora miscarriage ri arakua na arakoretwo akira ciari yake maracoka marakua nake ni akua riu ukaenda ku imagine family yo eha riu acio mari na cumulative grief yes ne grief eno neno riu yo kuruzi maundu mago kamanyitanite nginya mukauga he ni tuthinjirwo na ni kiundu kiritu muno tondu angikorwo grief imwe tu ni stressaga mundu ri riu no imagine uruzite andu atatu kana ana kana ukaruzi mundu ugacoka ukaiywo ngari nona riu cio mathiko-ini kwihinde maundu mekikaga uguo riu iyo cumulative grief ri niyo ya gukorwo ona ni tari ndunagia no uguo tukugaga time ya gu process ndurahota nginya gu process tondu urarigwo atiriri ucio ungi ugoka ni urarigwo kuririra ngari kana uyu uguthikaga kana kindu ki exactly alafu ri kuri neno egi very interesting etagwo disfranchised grief disfranchised grief ri ni grief ino ado society igikurora gi kawaida ri ina no moiri ndikoragwo itikitie no wagerirwo ku grief ni tharu wina kamutheka ka mpango arigona ni kale mutumia gacoke gakue ungithie mathiko macio wanjie kurira gucinda mukae andu makurigwa atiriri mundu uyu nuna ni taka grief mundu ikaraga ehinyiriirie ndageke ati tondu wa mbere ni mani ukwireirwo wanyita by for sure ni ukwireirwo no ndukureherwo maombolezi ni mundu ndona othe bareka atia ni boyfriend ekuire ni boyfriend no utirehe merekero gwaku no for sure ni ukwireirwo ni ukire mukwire na gutiri andu barakwira pole ora grief ya maji na ndoge post ora grief chini ya maji ni ona ndungire yes mundu ni umuneire milioni cia kuithatu mutinandikanira handu acoke ekuithie yes we ni wamenya ukugia na ngirifu utangireherwo maombolezi ndogukugate ni arakwira na milioni cia kwa ithatu munde ni no andu mekuona tari mutire handu mwandikaneire riu kuri andu aingi makoragwo na riri magirivaga na kuu thiini na tutingihota kumathikiriria tondu wa riri ni tundu twanyu mwikaga na kuu ki twa chini ya maji nona nginya ona mutumia age miscarriage akigiaga nayo disfranchised grief tondu andu matimenyaga ati mwana ucio akoragwo thiini wa mutumia ri ni mwana na mutumia ni akoragwo ari anyitanite nake emotionally riu andu ingi mokaga makauga atiriri riu ri no kangi no gucoka gitanda-ini mugieki kana can you imagine but you see this person akoragwo akigerera kiundu kiritu muno na atari undu ucio atari ara process ri ona kumwira kiundu ta kiu ni kumu stress omo stressaga so go situation iciukaga thiini wa muturire wagerirwo ku grief no ndwagerirwo gwika atia tukwithitio mpango wakando andu marakwira atia andu makuragia ati thina waku niki utangikirira no mundu athungu maugaga atiriri you are not supposed to mourn more than the owners of the corpse true riu koguo ndungithi kwene urire gucinda aria makwiriire ona kwi anake amwe makoragwo metuthenge itura-ini na ni mateithagia atumia aria matakiri na andu a kumarora ina maundu-ini macio riu mundu ucio angikua nona kwanja ena andu kirundo riu ona ni hindi andu mamenyanaga tondu mathiko magiukaga wonaga mundu gakona gake akirira wika ndona riu andu makarigwo kai mundu uyu maretanitio atia kumbe hena gathina arameheragiria riu nona iyo ni disfranchised grief wow haya no njuge ngi ya muico tondu ni nyingi kuri no twitaga absent grief absent grief ni riri kwi andu amwe maruzaga mundu kana kindu magetua gutiri undu wathi na mbere. Can you imagine? Na ukona gutiri ona matirafiri anything. It is not there. Yes. Na ne kwaga go process kiundu kiu ukona mundu ni athika ithe na no urabanga maundu na agikaga maundu ona aromiriria nginya andu angi tiga ikurira muraririo niki na nikuo turorete haya riu mundu uyu na ni araturerire ri
na ni ona na miaka ena miaka 70 ri kana 80 ri kana 100 ri uyu wakire mwathani uramuoire athia agakene nona mundu ucio pio ukona hatire na grief iyo absent grief ni kindu gicokaga guka kugutha mundu bita na nikio turauga atiriri the only way of dealing with grief is grieving. Just grief. Ruo ruu niguo ruthire no nginya uri tiga gutu ati gutire undu munene maundu ni mangai. Exactly. Grief. Grief no nginya grief. Watigwo ni mwanake na ni iritu ndirera tiga gwitu ati ni kimundu kia wana ati nduramaka ucokage wako motuko kanjia kurira we wika. You should grieve. wako no mundu ranjirire ati matirekirwo andu ndiro tumonage kogwo grief. Grief. It is true. Grief. Pain yo migerere through tondu wa migerera ni ukuheal na ni ukuhota kuona mwana kiongi no warega uritindaga ukigeria gupassiu mundu utarakwenda and that's how you cope depression, anxiety, mathina macio mothe ma kuhinyirira meciria mokaga riu anjia kunyitirira kindu gitariho. Wow. Wanyita tuingira same stages of grieving. Stages cia ku grief. Yes. Wa mbere citiukaga uria nguciuga citire specific kiria cieho no citwaranaga kwi mundu wanjanagiriria na ya muico ungi na ya gatagati riu nguciuga ni ithano iria cioikaine wega na kuringana na uria ciukaga kuri andu aingi ri undu wa mbere ungiigua mundu ni akua ri kindu kia mbere kiria giukaga ni denial. Gutire hindi mundu eragwo ati ng'ania ni arakuire ucio ndangira akuite ira ni ndironete agikua gutire kindu ta kiu hindi ciothe kwanja mundu wendete waigwa ni akua wonaga that's a mistake. Nona I don't think so. Ona ngithie thibitari wikwo test ukorwo wina murimo terminal wonaga tari kindu kia hingicana do acceptaga dagitari cio ndaramenya gwitu gutire cukari gwitu gutire cukari gutire kina uguo nona mundu agiaga na denial. Yes. Ona ungikorwo na ka boyfriend kana ka girlfriend mundu yani mwanake urendete agutige mundu agiaga na denial no gwithithia ni aroka aroka gathi miaka 10 tutarudiana tu ogafiri wewe kairi tukangiredi ati ndangiona mundu ngitawe eke ngwire ni athire na akuheheaga na mambere koguo ri na ndirenda andu moye denial tari kindu kiuru. Denial ni iteithagia hakiri kwaga kuhona tondu gwi kiundu kingikugutha gikutonye ri no kugwo kugwathi nwanyita no riu denial ri ona uria mundu ombitwo ri ambaga kwaga gwitikia nikio waiguaga andu marauga monete accident makauga ni kama video ni kama drama riu we wona ni video na ni drama ri you survive. Nwanyita na ni kuheaga time ya go prepare kuhona ko process kiundu kiu koguo denial ri ndukamirore kindu kiuru ni kindu kiega wabe uthie into denial. It is normal tondu denial ri ikaga ni riri kiundu giki kiuru na ni painful ugakiblock. Wabe ugicirie wega gitikangunude ni gitigakurude koguo ni urehe time ya gwiciria kiundu kiu na njira na njira njega. So denial ti kindu kiuru. The next one yukaga ri ni anger, marakara na marakara onda maya ri ti maya ati turakaraga marakara maria tundiraga namo ma kawaida ni marakara maria wagirirwo kugerera niguo ohone na ni marakara mariri mwathani na nama aroire baba witu akimumbaga wake gwicokia o riria twagia indo turenda kumuiga wega niguo mwathani aramuoya nona haya ugacoka ukarakario mundu riu agia marakara maya ma ku grief ri ukarakario ni mwathani ugacoka ukarakario nginya ni ndagitari thibitari no ni ya wana ni irari careless ni mararekereirie mundu ucio mararegithie kuthondeka mundu ucio ahone niki ni ndagitari ku ndigathie ku andu mathiaga magakua tagutari thibitari ikaga atia andu gutire mundu kuagira na ni wega kuga uguo riu turaria niguo na ndagitari rimwe tondu no nyonaga amwe magituika very stressed makamenya andu aya ni marwarire mena ni arwaru grief ni murimo ni arwaru koguo treat them like patients. Even if they are angry
na we ndukanjie kugurukania nao na nĩ wenda gĩtarĩ na nĩ wenda gĩtarĩ nona mũraregete kũmũthondekera mũciĩ nĩkĩ mũke kũrehe thĩna gũkũ wanyita rĩu andũ acio makoragwo makĩgerera kĩ marakara macio no menye andũ nĩ marakaragio nginya nĩ kĩrĩa nĩ family members inyuĩ nĩ mũngĩratwarĩte mami kũna inyuĩ mũrĩ andũ a wana mũno inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũma akue nona angeo na ĩkoragwo misdirected tondu ni pain ya gukwirwo niwe koragwo igithumbura igithumbura mundu na thiini wa ngeo ri ni hagiaga na kindu gitagwo impatient taru impatience nene ndurenda gweterera undu mundu wa ithanduku waigua ndariki ithanduku no umukore hau na nyundo wewe mundu wa bana urenda tuthike mukuru na ikunia ndu ratwirire tha ithanduku ria gakorwo riukite riregete guka niki tempers riu nikio ndirera andu nginya magibanga mathiko matikege kuheaga andu aya a family mawira na rikorwo ni wagiukite tukihurukie guka itukirumba na hurukie horo twamenanire ithuo gutire mwana ndiarageria baba exactly baba ndarariri kirumba ndarariri wamukira ndarariri nyina iva andu othe ni awana mugukiumira kuu mumenanite na ni tondu waki inyuĩ mũrĩ arwaru mwagĩrĩirwo gũkorwo tuhorerete mubangirwo maundu riu kuri andu angi uiguaga mathiaga makahe andu acio family ona kuri andu angi nao a family marugagira mawira matirenda andu angi riu nona nio mathiaga kurwa na andu a mathanduku matirenda mundu angi atuike chairman ararugira kila kindu niwe arahanga kuu no menye ena anger problem undu ungi uingiraga thiini o angeo ni anxiety you see reverend arauga ndakonekana muthenya ucio niki nie nikio njugaga ona kanitha citikoragwo cie serious mithatha inya kai mundu uyu arenda kumuthikana ndagika cigana arega cuiga kuire anxiety tutiraheo gitio kiria gigitu na niguo tukoragwo twirutĩire nona andu acio ri iwe ngi ni irritability tire kindu kiragukenia uraigua mundu akiuga atiriri muthe ndagathikwo na iratu ungiakaguruka ndikwenda wana ucio riu ukana atiriri ona andu matira na icio at hand marandiri na maundu mangi ma kuguruka ara muthe athikwo na thogithi ati akikorwo mutiramugurire hindi iria arari muoyo ri arekirwo niki iratu icio ni kaba nie nengerwo gukauma haro Nĩwonaga andũ mokĩte woi mũtiũke mũmarĩria aya nĩ makũraga naya kumbe nĩ kũrwara ĩyo nĩ stage ya kerĩ irritability na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nona ũguo ndakwĩra denial arabu anga kwĩ andũ manjagĩrĩria anga makamba kũrakara magakũrakario nĩ mũndũ akua mambagandagĩrĩria na marakara magacoka ningĩ magathi denial matiretĩkia yes nona rĩu nĩguo ndakwĩra ona ũrĩa ngũkwĩra rĩ nĩ citukanaga mũndũ no anjĩrĩrie anywhere haya ino ĩngĩ ya gatatũ ri nyitirira ya gatatũ nigetha nguhe cia loto ati wina milioni imwe oitha muthenya wa umuthi wa Wednesday 77700 account ikira kameme ciringi 50 ndogie itha njokererie tondu tutire na mahoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita twina Dr. Kamotho counseling psychologist tukiaria horo wa processing loss and grief. Very good, ni thaa thita. Thank you so much. Agokone gwa kameme kayuka muingi tugithie na mbere na gucanjamuka ni ngatho tugikwiraga happy holiday muthenya umuthi we umuthi watuthikiriria hii ni undu wa holiday na tugakwerewa muno na tugakwenda muno makiria ni undu wa itumi itiganite umuthi ni tukorwo na ndagitari tukariria horo wa ugima wa mwiri na nikio ndakwira twina ndagitari Kamotho counseling psychologist ni ndagitari ukiwiri na ugi wa experience ya miaka meigi muno makiria agakorwo na ni mwarimo wa uguo areka umuthi tukiria horo wa processing loss and grief riu twe haria ha stages stages share griefs twe haria ha stages share grief ni twaje na denial
twathie anga riu twiku riu ya gatatu ri yes etagwo bargaining bargaining yes bargaining ri riu haha ni tari kautheri ni kanjia guka tondu ni gakwanjia ni mundu riria anjagia kwira Ngai atiriri nie Ngai riu wareka ndure ri tondu ni urakioire baba ri ni kainde ikaraga kanitha haria mbere tondu maita maingi andu makuirwo ri mundu onaga niwe next I don't know why it is like that most of the time ona ungithie mathiko niguo wanjagia gwiciria horo wake wa gukua riu bargaining ri mundu anjagia kuhe Ngai promises ona riu ni ndiriroraga mami wega ndirona ta itarorire baba nikio arakuire riu Ngai ona ni tuririaga wega ona guo turokaga tu December kumuona ri riu turiukaga every time ona ndiri mutwaraga ekagwo test tondu korwo cancer ni amenyekire tene ndangiakua exactly riu yo ri macio ni maundu ma kubagain na nimo manjagia kuonania riu no anjia kugia na control kiasi tondu ngirora anga nayo ri itire hamwe haria mundu ni ekite ati riu haha ri ni tari maundu ni wanjia kugia na ki sense na ga sense ni wagia kahakiri kidogo no wacoka we exactly ukanjia gwi promise ona ni urikaga exercise ona ni uririaga riu irio ria wagirirwo kuriaga ona ni watiga kunywa kamunyweso na kamunyweso gaka ri indi ndaragire na accident tondu wa kunywa ndikanywa ki ringi no maundu ma kwira tondu wacokereria ugacoka ukariganirwo riu iyo niyo twitaga bargaining nwanyita haya tuma bargaining ri tuguthie into depression depression ri niyo itumaga wone the weight yo ndu ria wehera okorwo ni mutumia ehererwo ni muthuri ri akona atiriri muthenu urarihaga bithi riu ni ndireka atia ndiratigwo ni ndiririhaga akona muthenu urahingaga gate nona akona ni worihingaga riu depression ri ni ingiraga no menyo ndu ria interesting ri maundu maya matwaranaga na riri how attached are you to that person yes riu ungikorwo urari very attached tondu level ya attachment is not the same it is not the same yes ona kirikio andu mahitanagia hindi ya mathiko tondu ni uria nyendete wamukira witu hihi tigwendetwo ni Gideon witu exactly kwi ndu wonaga mundu umwe wanyu ri tari wana mamu wanyu ni apacire na mundu no muhahe ena guona guku riu ukona mundu uyu wi mukanjia kuhitania ukaigwa mundu arera we nduramenya mukuru akomete kuria nawe no wana ndio kuria uma nona andu mathiaga mahitanitie riu depression ingiraga riria mundu ahitwo ni that reality that your child is no more nona norari wakana kau kamwe riu kiundu kiu gia gutonya uguthie into depression na riu mundu aingirwo ni depression ri na depression ino ni necessary tondu ngireka kumigerera ri ruo ruu rutiguthira na ikoragwo characterized ni maundu kunogerera you see riu mundu ucio anogaga biu ukona ndarenda kuria ndarenda gwithamba ndarahota gukoma ona okorwo ni appetite ndakoragwo nayo ndarahota uguo ndahutaga mumwiraga aria irio karega ungi ndethambite ta thiku ithatu iyo ni depression ikoragwo stage ni yo nwanyita haya iyo ngo ya muico ri nino ya acceptance ndetikira gwitikira na niwe gwitikira ni gwika atia gwitikira ni riri ukaria kuria adjust ukamenya mundu ucio ni arathire na riu no kudiri na maundu tariu ni njikite counseling andu maigana ona ngika counseling mutumia wakwireirwo ni muthuri na muthuri tondu niwe wahingaga murango magikoma ri gate na murango wa nyumba ri mutumia ucio aikaraga atahingite ukona ni ararega ku accept ni ararega ku adjust riu atigaga murango uguo na agatiga gate he ungi ndaragia nake ni arugagira muthuri na muthuri mugunda akamuigira irio sapa na agakuria muthenya uyu ungi ni agucioya cite na acoke aruge oh god ukona mundu ucio ni aregire gwika atia gwitikira acceptance ni kindu kia goro muno gwitikira undu
niguo umenye okorwo riu okorwo ni muthuri urathukumaga umenye wi wiki na mundu etikire wiki ri Ngai ni amuheaga hinya na akajia gwika atia kuruta wira. So acceptance ni kindu kia goro tondu nikio gitumaga ucokerere life ya kawaida no hote go survive beyond that loss. No ungiaga that acceptance ni ukugia na thina tondu mundu aturaga astikite kiundu ona mundu ngari ni gwaga na ni uramiendete ukona tari yo yari ngari njega muno ona ndukagure ngi kana ugacoka no kali uga compensate ringi na comprehensive ukagura ingi no bado uraririkana horo wake iri ingi ukarega ku accept na maundu macio ni possible. Yes. Koguo kiria ndenda ku emphasize haha ni riri kwi andu nginya mundu wakua manjagiriria na acceptance magetikira ni atutiga arega ngima ni arega ngima riu tungigika atia na ni we wagitikira tukimwikeire maundu mothe uyu riu no tumutwarire mugunda tumuhurukie ucio ni mundu warugira acceptance kwi andu marugagira kiundu oro uguo atagugiciria wega my girlfriend ni adiga nona riu ni adiga ngiki atia na kwina hiki ingi muno ngika atia na andu aya ni aingi mahiana mugagaca takiri tarutwa Jesu arume athaka mekwo ingi muno ni riu ri ugakorwo urarugira na ki acceptance ndoka waika ikarari ukaje dinayo wathie dinayo ni mundu ndangindaga ora mutumia ungi angeretie muno muthuri wake oraga agathi kuri atumia angi na riu kiundu kiu kia mustressaga no riu mutumia ucio ari aya makoragwo marathimitwo na ukorwo na nyunjuri munene riu arakaraga akagutha kauga riu mundu atigaga kiria tagika edi nayo no akwambete gwitikira riu akariwa atiriri mundu aratiga kirima agathira kamundu kanini riu nona ni murimo ni akarehe thina muno ugiakajia kuga atiriri angindiga atia na ndi muthomu athiire mundu mukigu bono na riu maundu macio na andu makoma makiruira ri kana kiu muthuri athiagira ri gitagikoragwo githiete cukuru akiri the same riu nona okona mundu ucio aragio ni kurega ku accept the way things acceptance riu nona ni itukanaga kwi mundu ungianjiriria na bargaining ungianjiriria na depression riu acoke acceptance uguo riu hau ni ngwendaga andu manyite uguo na reke Julie tutana the symptoms of grieving stages of grief wa gweta ithano oria ciri thombocanio ucithiagira ta microwave microwave wikiraga pwa ni dateo ni detekira ni dabagain ni dadi tweka denial na ni dagia anger na irritability na impatience na do you deal with them at the same time? Apana. Is it a process? It's a process. Yes. Na nikio turacita stages. Stages ri ria turaria stage ni kiundu okoro guo tondu kuri mundu ugaga kuma riria nyina akuire na ena mwaka na niguo ararakara na ri arekereria nyina there's that bad language kuma riria matiganire na murume ario hau you know niguo no ni tukwarithia nginya twauga nginya uhoro wa delayed na andu types of grief koguo wa mbere grieving ri ndungimenya ura grief iriku tondu hena mithemba tofauti twambe twanjiririe riri grieving ri ni unique ni muthemba tofauti taru no mureciana ida mithemba etandatu ona ndirauga unique in terms of gukorwo andu mari individuals mureciana ithano na ni mwaruzi mamu wanyu you don't grieve the same. True. Twambire twauga atiriri grieving itwaranaga na riri how close are you to your mother to that person ucio wa pass kana ni baba wanyu kana ni mama wanyu kwi andu amwe mundu akuaga magakena tondu agikorwo baba wanyu ni aragustressaga nganda kukaire kindu ri ukona atiriri ona kegithe gikome gitiaregire kunengera mugunda uria wana haria rugongo gikinengera njorogere ke njoroge arire uyu arona good riddance nwanyita riu we nona grieving itihanaine ona mithemba ndihanaine na ture ona hatire na duration ati mwagirwo gukorwo ugirivete by 2 weeks ati ukorwo honete andu makigrivaga even for 1 year ona angi magithiaga hakuhi 2 years ona 3 years exactly na kwi mundu wona ukathika mundu uhoro ucio uguthirira muthenya ucio ucio agakorwo wira na agathie enderithitie maundu make agikorwo ri we wa hau ri itikira uguo agikorwo we uguthie unyitwo tondu wari absent grief riu ya kunyita after 3 years we shakaya ugushakaya at your own pace. That is what I can say about the stages of grieving. Itwanyita hau tondu hau ninyonaga he very bad kwira mundu ungirira atia thutha wa miaka 3 kuma riria muthuri akuire
hatire na formula atire na formula ya grieving na hatire na duration we ni worirwara eh koguo wethi na mwiri waku ri uragutwara exactly wow eh symptoms of grief symptoms of grief re ndirenda ndicirore na njira ithatu yes ucirora from an emotional perspective ndicirore from physical perspective na ndicirore psychologically stroke behavior yes emotions iria ciumiraga mundu anjia ku grief re wa mbere ni yo ya gukorwo na ihoru kieha it is common ukaigua na ni kieha kirito kirito yeah ukaigua mundu aiguaga tari hena irima thiini wa ngoro nikio grief ni kindu andu magirirwo kurora wega tondu ungirega guthie process iyo wega ri no ucomoke hau na murimu wa depression kana anxiety maundu ta macio na nikio ndironire ni wega prepare topic ya grief because I'm realizing it's a deep topic some of the people that are coming to me mena maundu maingi muno maruzite itari uguo onaga ni kwari post election violence mundu ni aruzire indo ugacoka gugoka covid akaruzi indo economic crisis economy ino ekuo uguo and then the worst thing andu ni maraga gwakurira andu ni maraga gwakurira tondu rathi kurira kanitha ugatoro shakahora ugekora shakahora nwanyita riu we ucio ni undu urahinyiriria andu aingi muno na andu aingi ri also ni introverted monaga maundu mageka atia makeigira riu uhoro uyu wa kieha ni kindu kiria undu ucio ungi ri emotionally ri tariu gikuyu kiugaga atiriri iganagwo yakua niguo na ngwiciria gikuyu ni gia standite wega tariu mundu onaga baba ari mwega amweherera ona mundu onaga nyina ari mundu wa goro atariho riu wonaga mundu aruzi muciari araya ni pio gukorwo na muciari kwaga na mutumia waku akuona ndurari na mathaa make eni ona nduramuona gate mundu ona kirikio ona atumia acio amwe macokaga kuhikio ni andu makwiriirwo ri uiguaga nao magite stress ona magoka kuri ni amwe magakwira nie ni ndaigua ndige muthuri ucio tondu ndigucoka gu compete na ghost ringi kamuri ora compete na ghost niki agitindaga aking'anira mutumia we kaburi nona riu mundu uyu aranyita o mutumia uria wake na ni ageririe gucaria ungi wi haha atwarane nake riu ona mugurira ndarari na value ona magurira gakuo haya kahuana ta kanyina wore uria kagutu riu nona we ukunyitwo niki riu uhoro ucio wa kwinyitirira kindu kiu gia kweherera riu ona mundu agikono ona gatatari ona mbeca ingi tiga icio ona wakoma utaraga igana ukauga igana rigathi uguo na riu rimwe na ringi no mbeca ungihota guthukuma no cione riu ukaigua ni ki attachment kiu undu ungi ri mundu ni aiguaga guilt kwi ndi andu monaga anga tutiatwarire mamu itu thibitari njega baba itu ni kumurekereria turamurekereirie wanyita mwana ucio wakwa ni ingiamwikirire burana ndangianyitirwo ni pneumonia riu hena kiundu kiu kia kuigua there is something you ought to have done yes na the truth is time ya mundu ikinyite ri ni ikinyite ihinda ria Ngai ria kinya ni ria kinya ni uranyonaga ari very interesting tondu ariri time yaku igikinya ya gukua ona ngari iria eguka gukugira gutware thibitari ri ni thukaga kana igaturika kuguru delays ni ciukaga wacoka ugakora na ndagitari murefi agakumania aria autigarite yani time yaku yakinya ri ni chari ni tari ikoparitaga ku make sure ni wathie tondu viral ni ikoragwo erutitwo no kahitukio na kirikaniro ni kiugaga ona nikio gitwiraga tutige kumaka tondu ona ungitindo kimakira ndungiongerera muthenya omwe ona ga second ona kamwe kana muthenya omwe so uhoro ucio wa kuigua we guilt ri ni symptoms ni symptom iwe ngigithie tutikwaritie uhoro wa anger na bitterness ukarigwa atiriri niki kiratuma okorwo andu ni gugikua maragikua ri kuragituika no kwanyu niki either whoever ararehe gikuo kiu kana ni wainga kana ni mwathani ri okite agakampu kwanyu niki riu nona mundu akagia na anga njuru muno nona ona issue yo yari ri mundu uria ni ehera na mutingi mucokia you see that loss it brings a lot of anger in terms of emotion
Undu ungi ni andu ni magiaga ginya na regrets Wishokia na rikorwo riu ndirarumaga mathaini ruguo niki na riu nona ni angauka wakara mundu ni athie into stress uramurumaga ukimwiraga ona angikua ndungimaka agacoka wiciritie ndangikua agakua ukanyitwo ni stress njuru muno riu koguo andu ni magirirwo kwimenyerera muno tondu maundu maya nimo mariaga andu aingi ukaigua mundu ucio na kuu thiini ri ni arecokia riu nona akagia na regrets undu ucio ungi ni guoya kwi andu kwao gwakuo ri matiendaga gukoma okorwo ni twana okona ni turarega gukoma tondu konaga ga gukoma karege gukira ati gokira rucini gakore ni gakuire riu ukona andu mena bia na ni ndirikanaga ona turi anini ni twetigagira muno gutigatuke tondu hindi yo ona kuri andu okorwo ni muthuri ri wona gwatuka ri niguo anyitagwo ni guoya na akanyitwo ni panic attack tondu ni ararutire mutumia wake no menya utuko niguo mundu aiguaga ona hindi no tari kwina heho niguo aiguaga ni urakinidi kamurengeti kangi muraria nako riu ono riu ihinda tari uri akinya ri ukona mundu ucio ni aragia guoya andu aingi ndirite nao ri ni manjiraga gugiuka gutuka kana muthenya ugithira muthenya no ukorwo wi busy ni uraruta wira uma guku kameme hari uri ikara thi ukagia guoya kiundu kiu gigakunyita ukona mundu ucio ni anathire ukona biu nawe to gwika atia to gukua haya riu no tuthi kuri physical symptoms physical symptoms ni icio ino ya kunoga mundu andu amwe makuireirwo kana riria maragerera grieving process ni magaga energy ya mwiri ukaigwa ukona mundu ucio ndarenda gukira hari ari ndarenda gwithamba ndarenda kuria yani ni munogu na nikio ndirauga atiriri andu acio matige kuheo mawira tondu na rimwe matihotaga kuhinyia mawira macio wega no moragio ciuria no magatiga kuheo mawira gutumwo kundu haya undu ucio ngi ni riri ni guturwo ni mutwe andu aingi makigrieve ni magiaga na headaches nona tondu ndurakoma wega nduraria uguo riu guturwo ni mutwe ukoragwo ri undu wa kawaida ungi ni kwanganga nona uria ngukwikaga kienda ndurenda guikara thi you cannot settle onaga mundu na ni gubangwo kurabangwo mathiko na ringi niwe mutumia kana muthuri hena ciuria renda kurio ni committee ri ndaroneka aratinda agitwo okaikara orio kaundu kamwe magicoka kurora ndari ho ningi aratinda akigirwo riu mwangango ucio symptoms of grief ni grief akoragwo agithie nayo haya kuri angi mehingagira akehingira nyumba akareka kuma ndarenda kwaria na mundu aretwo ni andu orio kiuria akira akerwo muthendo hingure nyumba eko akirite ki andu makarigwo atiri karugire kiongo yete guthire na mbere maundu maya mahinyagiriria andu muno no menye mutingimugambirira tondu he's grieving or she's grieving yes riu no nginya approach ringi ukona riu nginya atumirwo mutungatiri kana mufia agioke akona atiri ringi ucio ni akomucondokera agike atia ahingure riu acoka kahingura akamucuthiriria wega ni atia murenda tukuragia atiriri we mutheri utugitwo ni haria mukuru akahurukio nona niguo mukwendaga riu agioka ekite atia riu maundu macio undu ucio ngiri andu amwe ni maiguaga ginya joint pain kaigwa mundu akiuga ndaraigwa moko matire na hinya araturwo ni ona maguru maru ni maratura joint pains icio ni ciukaga undu ungi ni kugia na ngoro kuhura muno iyo palpitations ikahura ginya mundu ekirite nguo kona tera ina na no physical symptom ya gwika ati grieving kuri angi maiguaga kiwaru na nikio onaga rimwe mundu ehete wabipi ati ni akuthoma rugano akauga dauti ikora akageria kuruta agaitwo piu iyo ni physical kiria grieve and that's why nowadays kuri andu nyonaga ni mandastandaga maundu macio ugakora riu okorwo ni ciana ri ni irathomerwo cigathomerwo ni mundu ungi ona mutumia tondu kwindi mundu ageragia ukona ndareka atia ndarahota ukaigwa ni wititwo iwe ngiri kuri andu amwe magiaga na increased appetite ya kuria atwaragira grief yake irio
erutaga mathata na irio riu wahota kurora mundu ni arakuirirwo no by the time aranina grieving aigana irimu ria nyakondo tondu ararĩa gatagithĩ gĩa 3 face na nĩ stress yo erekaga atia iramuduraivaga riu kuri angiri nao macokaga makahĩnja tondu ni aregire kuria nona appetite no ithie opposite yes riu ndikiririe na neno ĩngĩ ya behavioral na no behavior rehagwo ni mundu niguo behave na certain way yes ni gutumwo akoragwo atumitwo ni meciria so nikio ndirauga behavior na psychological undu wa mbere andu makwiriirwo sign imwe ni confusion confusion when you're grieving when you are grieving tigeto ni kire wendete kana mwahota kwirwo uria mugwikira nguo na mugurirwo nguo na ciguo wega ugacoka ugekora wikirire ngi different riu andu maramurehera thina wewe wana muno itutiragurire thuti thuothe woka na kinyatha akarigwo atiriri aya irari cia gwikirwo tondu ndara record wanyita riu ona gukiri andu mekaga atiriri ni tondu wa confusion agabuatirira nginya meguthiaga kiria mathiko na marathi guthika mundu akarumirira mathiko bangi ukaigua kana agathi kuona mwiri ungi ukarigwa atiriri wewe na wana aroria atiriri niki tutarona mami na haria ndona ni muthuri weho ithanduko-ini riria akerwo ithu tutire turakinyirirwo we niwe uingirire mbere uingirire mbere niki akauga ngukiriga ngukaya garurukire agatwarwo handu eruru-ini kuhorerio akayo tumai akayo tumai akerwo riu ona acio mathirari ni tugwika tugucoka riu andu monaga confusion icio matikae kuonaga tari mundu ucio tari gwitua iwe ngiri yes actually tari gwitua andu mona ni gwitua na makajia kunegenia mundu ucio na mundu ucio ndakoragwo sawa yes haya undu ucio ngiri ni indecisiveness yes waga gutua matua urathi ukaigua atiri andu makoria atiri tugakinya thaa cigana mocarĩ brother mwene ne kauga tungikira kuu thinacara ya rucini ri mwiri wendaga kurutwo tene mwiri mundu ũngĩ akamwĩra tiga wana turathi thinacara mocarĩ tondu ni ithuĩ turutaga wĩra kuu makanjania riu kiundu kiu kusolve that problem ya haria mukanjĩrĩria a big problem yes tondu these people are sick na andu marenda make decision that is why kwendaga andu angi sober andu matari arwaru magathondeka kiria program iyo na njira njega otherwise ni mugutinda mukirwira kuu mundu augite ate muingire mocarĩ thinacara na ndio warora ringi kuria murauma ri niguo mukorwo mwe kuu ri ukona ni ta gupanishi arapanishi ki ni wana andu aya angi na ni kurwara inu engi ni riri ni kugia na thina wa gufocus na undu umwe andu makwiriirwo they lose focus ya maundu mangi kiria mundu eciragia no uyu ukuire riu wahota gukora atiriri wina ng'ombe ni ciendaga kumenyaga mamu wanyu ni akuire ugakora citina kamwo wina mwana wina mwana na niwe muoyaga cukuru ati ni uriganirwo kuoya mwana riu nona nikio andu magirirwo guka magateithia mundu ucio tondu ni ateaga ni ateaga focus ona no ariganirwo ni kuhe nginya ciana icio irio na maundu ta macio maria wagirirwo gwika ona kuri amwe maregaga gwithamba riu ni mundu ni atindikagwo okorwo ni muiritu murata waku kana mutumia murata waku ukamutindika ethambe ukamutwara saloon agekithio maundu maria agirirwo gwika atia tondu ni ateaga ni ateire mbao ni ateaga focus undu ucio ngiri mundu ni agaga sense of direction urigagwo riu ri turorete nako riu tondu baba ni athie ri twiku na niwe uranduagirira ndahurwo ni muthuri wake ndiroraga mucie mami ndendaga kunyona ri riu ni ngwika atia brother ciakwa citinyendaga the only person uranyendaga ri ni baba na nikio na ni wega njuge uguo kwi andu amwe makuagirwo ni mundu fulani makamufuata makona atiriri me I can't live this life without akarora na agaku akona baba tari ho agikorwo brother ciakwa citiranyenda na mami ndanyendaga ri na baba niwe uraturaga andu ireire ndagia na mathina ri ukaigua mundu ucio ati after wiki imwe kana igiri kana mweri ri ni arageire heart attack ni arafuatire ithe
nikio iguaga andu amwe makirwa ati ni mafuatana mafuatanaga tondu uyu ungi ni agaga direction akaga riri kirigiriro tondu kwi mundu taru nyonaga atiriri na no heane example iyo ugakora ringi muthuri niwe urehaga arata kwi mici ukoraga kwina arata aingi kumbe the person who is very outgoing the person who is very outgoing ni muthuri riu munake mutumia ri wira wake ni kuruga irio agiukaga uguo agereire hau ekirite tukuo wega akigeithagio nyina uria uguo akiheaga andu tuirio ehera muthuri ehera ri ona arata aya matiriho othe magathi to ti aku eni tondu ti aku na ni wega mundu agiage na arata ake invest in your own social capital exactly niwe gogiage na arata tondu wahota gukira uguo kore gutire mundu true ukugio ni stress nginya ikurage koguo oro cio wa kuremwo ni gwika ati direction ni issue very important yes ewe ngi ni riri andu aingi maheo responsibility ri maticiikaga na maticibuataga na nikio ndirauga andu aya mabangaga mathiko matigage gwikira andu a family mundu araneo mbia ageke ati agathondekithia ithanduku na nena stress ni araruzire ithe agacinyua riu mukamukora muthi kana ikonia mwatitha mukijira ati ngura ithanduku ria ngirithate ni ndiri mukigu vile sherehe na friends muthikia ina ikonia ndikwenda wana kana mumuthikio guo ndugo kaigwa le bora ndikugeire mathina nwanyita tondu responsibility icio citiagirwo kuheo andu acio so that is very important yes ngwiciria no nginye hau uhoro wa kiria symptoms of grieving tukurikireria na causes and coping with grief causes ire and coping with grief coping ni ho ndireciria nguhinyia wega yes tondu causes ire somehow ni tucihutĩtie no ndicigererera ihenya undu wa mbere ri mundu no agrief ni tondu wa gukwirwo undu ucio ngiri na ndauga gukwirwo ri ndukanecirie andu magriefaga the same mundu agriefaga kuringana na how close you are attached to whoever has gone yes ucio ni undu wa mbere undu ungi utumaga andu magrief ri ni maundu ma kuruzi besha financial crisis ndona tari wangikorwo urandikitwo wira mwega muno na ni urarihagwo besha njega na riu wina gikari kiega na ni kia roni na muci ugurite na ni wa roni nduri urarikia kuriha na biashara yaku ni ngombo na riu maundu ni mathukana ugiaga ndu meguguteithia you can go down finances kwanza ni kindu ndirenda kuga andu merorere muno ona horo ucio wa guthiaga ukioyaga maruni okuria wakinyirira tondu andu na waya kuheana mbeca ndio niki kimathumburaga maturaga mathiete moithitie andu maruni na andu amwe matioi kuga ca riu iguaga mundu aratengerio ni manager atano ona he mundu ungi ukunjuragia ati ndagitari thiko ici ndirona gata gaku ta gathirite nduri na gata kanene ni yakwa ndiramigeria karema ndamwira atiriri ruthiwe runi no make sure andu nari ha mieri ta iri ukiotengerio ni manager gaguthira immediately yes riu andu amwe ni maraingira mathina ini maritu muno mako grief tondu wa kurega kwirora financially by the way finance no break ginya muci finance finance ni andu aingi muno mathiete gukoma thara-ini tondu wa financial issue riu hau ni mundu ni agirirwo kwirora muno undu ucio ngiri utumaga mundu agrief ri taru no ukorwe wina twara tutano ucoke by mistake ri kana kamwe karengeke andu marionaga ni kara tu but do you know gukorwo na a part of you that has left your body it is something that can make you grief na andu angi matikuona ona uria tumia marathi makarutwo nyondo imwe ni cancer exactly in fact andu mamiroraga uguo ati irarutirwo tondu ni ndwaru no mutumia kwanja ku imagine ndari na nyondo ni kindu ki agirirwo gu prepare kurivu nakio na nikio kwi makambuni mangi makoragwo mega muno mathondekire kindu ta kiu nyondo teo ndamio mundu egwikirwo kona tondu ni kindu kingi ku affect ginya mentally na image ginya image ukonaga atiriri
gukire hindi ginya mutumia agirutwo nyondo athie into self to low self esteem Yes. ginya marriage break na andu matiramenya ni tondu wake wa image Yes. ona muthuri agigitinio kuguru athie atuike murefi aremwo ni gukopu na kiundu kiu koguo maundu macio ma injari yo Yes. over terminal nature ni kindu kingituma mundu agie na thina undu ucio ungi utumaga andu magrief ri Yeah. ni terminal diseases ukire muthenya oguo wirwo wina cancer andu aingi mathiaga into grief those terminal diseases Wiro ni uguthinjwo higo. Higo ni maundu maragia andu muno na makamahinyiriria meciria tondu mundu ni amakaga ukarigwo cia thukiire ku turu na kwi andu wonaga mundu ni ikaraga emenyereire wega muno ona ndangiria kundu uguo ni areka maundu mothe no ugakora ni arwara akanyitwo ni akuingira into grieving. Yes. Haya undu ngiri na ni very interesting ini kuri andu magirivaga ni tondu wa ciana kuneneha cikehera. Yes. Itagwo emptiness. Urapambanaga kuu gwaku kurakoragwo kuhuana ta beehive of activities all of a sudden ri ciana ni cianenena na ciehera ugatigwo na muthuri ona by the way no ni rachangia ginya andu amwe kutigana tondu andu makirera ciana matiroranaga muno makome so busy we thiaga ciana ni ciehera ugatigwo na mutumia kana ugatigwo na muthuri warora niki giki uikaraga nakio nyumba ukajia gwita cifu na kuga mbu wanyita emptiness andu angi ni mekaga atiriri ku lose position urare MP riu uretwo MP muhagure tondu na murata wakwa twi nake aya mandehire etagwo Ole Mburu ni arugamite giti gia MCA akihagurwo riu nona andu mamwitaga MP muhagure riu kiundu kiu no gitume o grief ungikorwo ndukuhota kuoya undu ucio na njira njega ona kanitha-ini kwi mundu arutagwo chairman wa kanitha akauma ginya kanitha akwenda wana ucio wa guikaraga thi ati athikagiriria andu angi nwanyita position icio ona ici twi nacio ugakora ati weherio ri ukaremwo ni gwika atia ni gukup undu ucio ngiri kwi hindi mundu agiaga na problem ku grief ni tondu wa institution iria turutagira wira ri kwaga guguteithia uria ura expect taru kwi hindi ungigia na msiba kanitha ri ati tondu ni msiba ringi wa baba wanyu ri kanitha kauga atiriri ati baba wanyu ndarokaga kanitha riu wendu guteithio tondu baba wanyu ndarekaga atia riu kona mundu ucio ukaigua ni agire na bitterness na kanitha imagine wira uria ndurite ndi matungatite makarega guteithia ki baba witu nona mundu ucio ni agia na thina haya grieving ingiri ni no ngugaga tuma undu tutu tunini andu moyaga raitiri muthuri hega shati endete mama ni acoka akamundia na bathi na wona muthuri amuria ni atia riu wekana na shati iyo wajinira shati iyo na niyo nyendete kai uri wa shati imwe aya shati ukoragwo we emwe niki gitumaga niki giguthumburaga we nona riu hau ne haumira haro tondu mundu ucio no akorwo shati iyo ena attachment nene nayo nona ginya kana kanyau ni kakuaga na ni kanyau karia arendete kana kagui mwana ucio akaingira into grieving na yo mwirage ni kumurehera kagui kangi awe nginya ni maregaga tondu ringi ona karakuire kagui ka black na karari na ritwa ni marafomete relationship na kagui kau ucoke ati urehe kigui kingi kiega ati ona kia maburaburi and they don't have a relationship nona riu mundu ucio mwana ucio ni aragia na grieving undu ucio ngi ni uguo ngukwiraga no ukorwo wendete ginya ngari ringi umineane kana we wi nayo ithie guthu ithire na usurvive handu na ucokerie mwathani ngatho ni usurvive ri we uramunithio ni ngari no andu aya makoragwo na irori icio nene cia turera njiguaga kiria metigirite muno ri ni kongo karia tondu niko kagucagia turera gatigeke atia gatigakrashwo kirori ona kinging'aukana na kongo gakorwo ge sawa ri ona noko gakorwo na goro riu moragia kibini iho ona matiuragia kana ndereba iho ndereba ndui no wone ungi oragia kibini kari ho riu angĩigua gatiriho agathie into grieving tondu riu hau ni amenya milioni ta 10 atiri ni cia crash riu no horo ucio ngiri
na ndigitie imwe niguo ndikirikiria hau Yes. ni ungigia multiple losses uria ngugaga multiple losses Yes. uruzi ringi muciari ucoke ringi ona ni urari na cira urari na guigoti-ini na guo ruzi ucoke ningi mutumia waku abutwo wira mwana nake akadene agwire kigeranio ungikururania maundu macio ni ukugia na grief nene muno na wa muico ri andu ni magirivaga ni tondu wa maundu maya twitaga anniversary. Yes. Muciari ni apacire mukaugaga ati ni muguthi kuguuria mutharaba maundu macio mamwe ni maraturia andu na mirimu ukona he mundu anytime anniversary yeko agathie into depression na grieving igacoka so ni ta kurehe kiundu kiu ki ni gugicokia riu kwi andu maremagwo ni gukopu na maundu macio riu gwiciria no nginyie hau tuthie riu hari ino engi ya coping nyitirira ndagika imwe tuthie coping nigetha tugithia na mbere na ndagitari Dr. Kamotho ni ngurire ni counseling psychologist turarora horo wa processing loss and grief nyambe ngure ati unaweza ukatatua tatu guku gwa Kameme no hotane besha actually thutha wa nuthu itha ukorwo wi mucuri nikio nderenda gutaimana no horo wa nuthu itha ria itha riri ngwire ati umuthi unaweza beba na utatue tatu wagire na shilingi 20 umuthi wina mweke wa gukorwo ukinukia 8,000 Kenya shillings ugire na 20 shillings only uinukie 8,000 Kenya shillings na ni business number 150 account wikire na basha kwitha tucia munyakonyitithane na Kameme shilingi 20 thutha wa nuthu itha ukorwo ukihotana besha vari ati ukuhotana besha vari thutha wa nuthu itha 150 account ikira na basha kwitha tucia munyakonyitithane na Kameme ikira shilingi 20 uhotane besha na ciana ni ndiramenya ciri midterm CBC kana 844 eke mwana waku eke kindu gitagwo digital learning athome mitambo-ini download app ya Mwalimu Plus app kwetukira Apple Store, Google Play Store ya thimu yaku na maundu magoka mzuri magoka wega makiria. Thank you so much. Gokone gwa Kameme kayo kamwige nitoshokerera na ndagitari tukuhinga na coping with grief. Yes, coping with grief. Tugukopu atia? Hau niho ndiramenya niho andu metereire muno. Tondu hau niho harituhagira andu aingi. Ta wapa arajira nyina wapa ekuria Mombasa Banana arajira ati akwirirwo ni muthuri wake 18 years ago. Na no ariraga ati ona riu turaria ndeto icio ni kurira ararira Shirocha wako na kiarajira arumirire ndereti biu koguo ni ndereti hihi guguteithia we wapa na aria angi hihi maratuthikiriria tukauga ni ngatho. Very good. Thank you. Ndenda twanjiririe na undu wa mbere. Yes. Acceptance. Ni kiundu kiugagwo very easily. No ni kiundu kiritu muno. Ni kiundu kiritu muno gwitikira urekie mundu ucio Yes. Neo beginning ya healing. Na nikio wonaga riri andu makirwo nginya mathi magaikie tiri tondu ona mwiri na kuona mwiri nona process iyo andu mathiaga magathi maombolezi makona mundu ucio ndanoka maombolezi macio make ni tondu andu amwe ni makoragwo na dinayo ugacoka ukona ni ekirirwo ithanduku mugathi mukanjia guikia tiri haria na ndarauma maundu macio ni mateithagia mundu a accept ati horo ucio ni weka atia ni wekika tondu andu amwe ndirona magite na issue cia acceptance ni andu aria rimwe nginya bario ikikaga kana maombolezi magekika magakorwo matariho na kuri andu angi meiraga atiriri ukaigwa mundu akiuga ati endaga kuririkana mundu uria amuonaga wanyita ati ndeke ndigo na bichere ya theru ati bichere ya theru bichere ya theru ri ni tumaga urege kurekia mundu uria na nikio uiguaga andu amwe
ukona ringi guka wanyu ni apacire no tondu ni waremirwo ni kumurekia ri ukona muthuri ungi ahuana take no kona ni guka wanu no kanjikurira kana no gathi kumugeithia guka nake ni o muthuri mukuru wa mwita guka ni gwitika akauga akarigwa ikairi tu gaka gathaka goka kugeithia ni atia kurathi na mbere kamenya ugacoka o rimwe ukaririkana guka wanyu ni athire ukamwira guka ngoko mistekete na guka ungi riu guka ucio agatigwo ugatiga acangaite tondu nduri wetikira mundu uyu ni akiri atia ni apacire no ona ta riu niguo mundu ari irio ni gwitikira witikiraga wina ki wi muhutu otherwise ungitua nduri muhutu ndungiria nona haya undu ucio ngiri acceptance ni tumaga riri ni tumaga mundu a move forward warega ku accept ukwamaga ki o hau ndukauma hau to ta riu no ngikwa ndoro-ini ri utangigikoma hau ati wikarage hau ati wirage andu ndaguire last year ririo haha ndoro-ini ati urehagirwo irio hau ndoro-ini no nginya ukire na wiki atia you move on haya so acceptance ri ni kiundu kia goro na mundu ni agirirwo pio gwitikira ona arutwo aria magwaga kigeranio na mundu agetikira riu we ni ndinahituka wega ni amehotaga ku make decision either ya gucokera kana okorwo arendaga gutuika wakirire agaikurukia ki gia wanyita tondu we na wetikira ni undiraga na ki na the issue warega gwitikira you don't deal with the issue ucio ngire gutiri kindu giteithagia mundu akigrieve ta arata aku aria ahakuhi tondu mundu ni agirirwo ku understand atiriri hindi ro ruzaga mundu ri nduruzaga andu othe taru wahota kuruzi baba wanyu ucoka ukona Ngai ni agutigeire mamu wanyu eho ukarora brother ciaku ciothe cieho ni ibasi ri mari oho wanyita so tondu rimwe ndethi ni endaga gukuhenia you are alone but uthiaga ugakora atiriri ni guthira urathira nawe ati ona ni guthira urathira no ni wega ku understand atiriri ati andu aria significantly akure othe makoragwo mariki ona we mwenyewe ri urio wi muoyo urio ho riu yo social support ri kunyitanira na andu acio angiri ta riu ku hindi ndathiete mathiko ma mundu wari murata na ari na kana kamwe agicoka ari single mother agicoka mutumia ucio agikua kana kau ri ni ndariga go nginya uria ngudiri nako inya ngikariria gatire brother gatire sister na gatire na nyina na gatire na ithe nona na shosho matire ho nona ri mundu ucio ndari na social capital social support ya kere any social support and that is why take friendship seriously and invest in friendship tondu ungiguthwo ni gikumbi wikore wi wika ni gukua ukuona mathina mari utari wona the other point ndirenda kumeki ni ya spiritual support kanitha ona no ndimithaithe ni wega muno mundu akwirwo agasupport ona maundu maya magwitagia mabuku ma maruta aikorwo mundu ucio tu ni agiritanagia na inywe it is good kumutaithia utiri kindu kira stress mundu tari mwe gutiganirio ni kanitha the wrong time ona ni kaba mundu ucio agikoragwo na thiri gwi kanitha kanitha ni akobithio ni kanitha kanitha ni anjekire wega ni nitekaga tondu Ngai ndathuraga no gutiganiria mundu ndirauga uguo tondu I am dealing with people who got disappointed ni kanitha by institutions ugakora one of the institutions cigiaga andu hindi no mari na maundu maya ma grief ni kanitha ega gutiganiria institution imwe cirabrimwo ri ni police ugakora ringi mwana ri kana mundu ni kurwa marwaga ugitanwo thigari ciuke na cio ri cikianjia kurehe maundu mangi ngari ndiri maguta mundu uri akiuragwo riu ukona atiriri korwa andu acio ni mokire riria metirwo ri ni mangiekire atia koguo kuheana institution kuheana support undu ungi ni nginya kuria mundu arutaga wira mundu angikorwo ni arutite wira miaka mingi muno acoke agie na thina taringi ni mwarimu aturite athomithitie cukuru miaka 10 acoke akwirwo ni mwana kana mutumia kana nyina ucoke wikore atiriri ona arimu hatiri ati niwe atumirwo ati tondu ati kwina igeranio
riu mundu ucio githiti kuninwa nino institutions ni ciagirirwo kunyita andu aria macirutagira wira na njira nene especially riria andu mena mathina yes undu ucio ngi uteithagia mundu gukopu na grief ni kumuhe material support uguo wonaga andu amwe makirehe ngo hindi yo gukwetwo angi makarehe iria angi magoka na cukari angi makarehe tent angi makarehe public address uhoro ucio wa andu guka na material things is very important. Wow. Ona kwi andu merutagira okorwo ni muthuri arari na gikundi ukaigua kiera family muthuri ucio ni wa gikundi gitu ni tukaruta ithanduku na hasi na ithu tugeka atia maundu macio ni matumaga andu mahuthirwo ni maundu. Wow. And that is why we should not take that for granted. We shouldn't. Yes. Ungirwo wicirie maundu mothe hindi yo kwireirwo ri ugikirituhirwo ona ugikirituhirwo tu ni cai we wiki kuhunia andu kunyotokia andu acio cai. Yeah. Ona kumarugira tu irio tunini nigo go stress riu uhoro ucio wa material support ni very important with coping na grief na ndirauga haha atiriri ona ungikorwo we nduri na kindu tondu kuri andu angi moraga ati matire na mbia we ukaku wa betent hau no urateithiriria uko slash nduke ku uthige wa utugute nduke ku wonagia ageni haria meguikara maundu macio ni mateithagia mundu uria ukwireirwo eke ati ahone undu ungi grieving it permanent. It is good to tell your mind like that. Yes. Tondu wariri ni twa grieve ire Jomo Kenyatta. Ni hindi ya mbere gutuika scared ndari munini. Ni riria Jomo Kenyatta akuire. Tondu cucu niguo ndonire cucu akirira. Na cucu anjiraga atiriri Kenya ni yathira. Riu ni ndikara kanini ri ndonaga tukuragwo ithuo. Ona ndire ndariganirwo ndeiguaga Kenyatta ndariho akauga ati amwitaga Kenyatta wa muigai ndariho ni twathira ni twakua ndona agoraga atia auga wa muigai ndariho ni twathira Kenya ni yathira riu nie ngaikara uguo ngona tu ndona coco anyu akirira ndiri ndona akirira na ndiri ndona nginya makite uria makite Kenyatta akua na nie ona ni ndetagirira bururi uthire no riu ni ndakionire no twaikara twokira no turathie riu na hindi yo raigwa to kinyite muico no kaigwa maundu ta makinya muico grieving is not permanent. It is not permanent. That's a powerful statement. Yes. Thia go kariganirwo no kariganirwo ni wari na mundu to cio ugatwarithia maundu mangi na gugoka andu angi tondu bururi ri no na theria wikiraga na iria wikiraga ino ndira ungikinywo ni ngari ukue itangikianjia gutengera kana irugame as long as ndi na hutio yendereaga guthie o kahora riu ona mundu nawe ni ukuire that is a lesson you can learn from the watch watch ri is not so sensitive ona riu ritangigithama na kuria riumaga ati tondu muthamaki ni akuire nature ikoragwo ikarite o uria yagirire ona nguku citingianjia kurekia matumbe mana ati tondu ati makufuri ndariho makufuri ndariho nature approachaga ki uguo so uhoro ucio wa ku understand ati that situation grief is not permanent ewe ngiri niguo kopu na grief no wega kugia na ga program ugukira thaa cigana nona tondu kuri andu bamwe magia na grief makariganirwo ni gukira makariganirwo ni mariaga makariganirwo ni ciana ni itwaragwo cukuru kana maundu maria mekagwo so niguo kopu no agirwo gukorwo na ga program nitafanya hapa dauma hau njoke njikio uguo undu ucio wa kugia na program ri ni ukuheaga stability nwanyita ugatiga go tondu wona waikara uguo tari we parking ri blank mind ri you think yani mind yo yothe yoyaga mundu uyu upasite kana kindu giki kamwiki hakiri ikaihura hau gutiri wira ungi urirutaga riu uri ikaraga hau gagi ati urona baba wanyu aikarite haria sitting ini ne mochari ukoka kumira ndona mutheha kana kwanjia kuria kana ni aheirwo ranji riu maundu macio meheragio na kurehe other ideas nwanyita ugie na program undu ungi uteithagia mundu ni kindu gitagwo self care we mwenyewe riu ati tondu ni urangirifu ati wikarite wiki imwe utakinyite magego urahingura kanua haria akiria-ini andu makarigwo siwage ahingurirwo self care is very important make sure ni waria wega withambe na wikire nguo decent nwanyita ona mundu ungi agiuka ku disrupt ya gutware handu hangi tiga kurega thie
self care ni kindu kia goro muno ona okorwo ni wikaga exercise ika exercise no anyita okorwo ni uhoyaga maundu macio look at your body your mind and your spirit ukamirora haya undu ucio ngiri nyonire tukianjiriria ni ukuinaga music ni kindu kingi taru kuhindi andu mokaga maombolezi ugakorwo kwina ini mokite makaringithia rwimbo haiya gukamba gukariganira twiri gukuirwo ni taru gutiri kindu nyendete ta andu aria marehaga very powerful music hindi yo kwina kieha andu makaina nginya kiundu kiu ukona ni gieka kiamba kuriganira undu ucio ni uteithagia muno gukopu na grief undu ucio ngiri ni kugiaga na good memories cia mundu ucio weherete cia gutindaga ukigia tu na maundu moru ati mutumia ucio na ni wega arakuire ni anyimite ngima anyimire ngima gwiciria nikio mwathani aramuoire ni ukona mundu ucio enyitiriire the wrong thing no nginya tururie ni tondu ni maundu maritu maya nginya mututheke ni mahuthe raigwa wapa ni kurira ararira muthuri kuira itidia no tutatheke ri tutie muteithia ni riri ni kwinyitirira the wrong things ti mutumia ni muimire ngima ni anyimire ngima kereke imane riu nake ni aramiregire ati riu ni point yaku iria ya goro muno ati mundu ina aimana ngima ili riwe fuzo kwake mundu agirirwo kugia na good memory mundu ucio wathire ri okorwo ni baba wanyu ri ukaririkanaga riria gutwarire form 1 maundu macio maundu mega nigetha uhone ni niguo hone ukuririkana moru ndwihona no riu wona watinda ukiririkana okaga utuku agatukiria okana nyama akakuria we wendete mamu wanyu kana baba wanyu auga mami ukerwo gitoro auga baba ukaneo nyama maundu macio ndukahona ndukahona undu ucio ngiri he c ithatu cikoragwo cie very important c ya mbere ri thiini wa coping with grief ri ni go choose na go choose ni riri choose what is good for you thura maundu maria mega no uthure guikara na giko na no uthure uthi saloon wohwo ka hair style kega nona na no uthure kugura gakuo kega ona no uthure ku relax wanyita make good choices na ona no uthure kurigicirio ni arata ega wanyita kwi mundu athiaga ku grief agakora tondu a choose maundu moru ri taru watigwo ni muthuri ena kamuthe kangi karagikwira riu ukimenye ndugakihinyiririka muno mene wengi ni nguguteithia ukamake choice iyo ya riri ugikorwo na kamuthe kangi karagutirithia wira-ini ucio ugacoka ukamenyekana ona uhoro uyu utari ureka atia utari urathikana ukanjia kuigua andu makiuga ati ucio family yanyitana atiriri ucio ri ona maramuragire na mundu uyu menake ukanjia kuingatwo nona riu we uramake ma choices matari mawana kwanza ndirauga mundu akigrief ndakamikage any decision ndukanagerie kwendia kindu ukigrief na ndukanagerio na kugia na arata angi maroka uramona hindi iri urakwiriirwo na ndumonaga wanyita don't do anything ya wambe uhone ona njiraga ona muiritu musoni arathikiriria ungiteo ni kanda na ni uga grief ndukae kurugira kanda ingi wahota kuruga kuma mwaki-ini wingire riko nona ukuriraga ati ni gutigwo urugire mundu akukande mahatha kana akurwarie kana akurwarie nwanyita ugicoka kurora rima you are in a bigger problem than the one you had so iyo ndiramita ku make choice iyo niyo si ya mbere si ingi connect wina arata connect na arata acio tondu andu aingi matua ku grief ri marenda guikara marika mundu aendaga guikara ta nguru akoya tumaguru na kamutwe agacokia agaikara hau riu ni kahiga ga ku grief aikarage hau thiini uguo munageria kumuruta ndagiuma nwanyita gutiri kindu kiega ta gu connect tondu na mundu anjagia kudiri na grief na anjagia kuhona anjia kumira na kuu akona andu angi nginya makenete
ukona na andu angi ukona taru ugo kurandi na safari rari ukona andu mekirite nguo thaka na mena andumia ciku marathi makiriaga maguku magithekaga ugakena iyo na yo kona atiriri haya aria matiraririo ni baba ukaumira nona uguthio na ringi connect na mundu ungi akwire atiriri nie mamu itu ahikite kundu kuna na athuri acio othe matireo nona turi okuo akarigwo ati ajira atia ukona towe wina thina ukona atiriri people can move yeah so ku connect ri ni kindu kia goro muno u connect na andu angi undu ucio ngiri another C is communicate nona riri kiundu kiria ura feel aria wa communicate mundu ni ekaga atia ni ahonaga ona kuri mundu umwaragiria agakorwo no ahote gugubanga wega ona taru ni njokaga ngona mundu e down few agoka kanjira kiundu kiu kimuhinyiriirie meciria na ngoro wona ajira kuringana na uria tugutwarana nake ukona mundu ucio ni ahona tondu mirimu ino mingi no twihonie tondu gutakiri dawa ya grief atire ati uthie thibitari ati udeo grief ati piriton ati ni ka piriton ni ka grief ni baba wanyu na mamu wanyu nyua 1 times 2 gutiri undu tocio I love that gutiri kindu tacio ewe ngiri join a support group support group ni riri ducaranie na andu angi magereire thina ini tocio ona mundu urati ndoki makio ni ngari ona mundu agakuonia ciake ni ta ithano ona gafeto ka police station fulani ri kaihurite reke nji cia ngari ciake na ari okuo support group ni andu magereire undu ini tocio ni maguteithagia to makuheaga other coping mechanism na ni maundu mekite na makona ni maramateithia na magatobora hau hangi to ndirenda turikie urore muno uri uratumira social media hindi yo wina mathina tondu kuri andu amwe postaga mamu wanyu kana baba wanyu kana boyfriend kana girlfriend magakuruma ukona gitumia kingi gia kwira ona reke akue githe ndu andunyire uno ajia mathina mangi kwende social media itakoragwo ya kiria ya guteithiriria hau hangiri tondu twi hakuye kurikiriria tukihinga ne reaching out to other people umire wanyita umire kuria nja utige guikara weika na finally maumivu ya kizidi muone daktari counseling psychologist exactly reke inde mwire maundu mamwe ri matire dawa maundu mamwe wikaraga na mundu professional ukamaruta in an environment njega wa maruta ukajia gwika atia kuhona no to guo wonaga mundu agikorwo ni araturwo ni nda agitahika ri yahucukaga it is the same thing na ithuĩ twikuo twikuria St Bridget Hospital Kiambu tuhe namba cia thimu na woka ri ni ugutukora kuu na namba citu cia thimu ni 0785 155 550 0785 155 550 wow wona woka wahura na mbeo ni ukubukwa appointment na ndu no magirirwo kumenya atiriri ona no tuteithagiriria kurigiriria maundu macio na guthomithia ikundi ni tuthomithagia arutwo ni tuthomithagia ona ikundi cia tumia ona ikundi cia thuri andu othe mena ikundi mangitwita ri ni tukumathomithia uria mekuhota kuhoreria meciria na magie na micii miega ona makanitha maingi ni maratwita na ni turaruta huduma iyo asante sana thank you so much God bless you daktari no korona holiday njega ni ngatho ni gututhikiriria na ngiumira ngwire utatu 333